Yes, akona rĩu ĩyo nĩyo nĩ business ĩ wamĩhingũra ĩ biacara, no tondũ kwĩna andũ manyoteire gũkorwo me hakuhĩ na Ngai na gũkuhakuhĩrĩrio he Ngai wao, nao makagwa mũtego-inĩ waku matekũmenya wega. Andũ au atikorwo hangenetie mũno hau. Tũkambĩrĩria kĩũngano gĩaku nĩgetha ũheagwo mĩhothi na kĩ Na gĩcunjĩ. Na gĩcunjĩ. No andũ acio nĩ marĩtio mũno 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 ũhoro wao thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na andũ ũraga gũcokagĩra ũhoro wao, nĩ tondũ rĩrĩ, Ngai ndehĩngĩcaga. Aca. Na Ngai nĩ aroka nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha amaherithie. Their time is coming. Yes, na wega wa thĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ona kata hĩndĩ ĩrĩa ndĩraherithio nĩ ũndũ wa nĩ maũndũ ndaneka rĩ, nobody knows. Nobody. Rĩngĩ na rĩngĩ hakoragwo no niĩ. No nĩ ũramenya, we nĩ ũramenya. Niĩ ndĩrakira ngeyũria. Ũkeyũria, Ngai angĩkorwo andengereirie njĩra ĩno nĩ no ũndũ wa kĩ? Ndingĩkwĩra. Ndingĩkwĩra ithuĩ kũruga ng'ania nĩ arwari. Nĩ arwarire. Nĩ arwarire. Kana tũbiacara twake anga twekire anga atĩa, anga kanitha gake gagĩka anga atĩa. Nona iũndũ cia mũthemba ũcio. Nĩ tondũ Ngai ndehĩngĩcaga. Augaga wega, akauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa kĩ? Wa thĩ. Wa thĩ. Ndatiga kĩrumi na ndatiga kĩrathimo. Nwanyita? Yes. Agakwĩra cagũra kĩ? Kĩrĩa we ũkwenda. Kĩrathimo. Agacoka agakwĩra thĩinĩ wa thĩ nĩ ndaiga agĩkuo na gũtũra muoyo. Na agagwathĩra, agakwĩra cagũra gwĩka atĩa? Gũtũra muoyo. Gũtũra muoyo. Na nĩ wega gũtũra muoyo wĩ mũndũ mũrathime. No rĩu ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũrathimwo angĩkorwo ũrambĩrĩria kĩũngano gĩaku nĩ gũikio nĩ nda, ũrĩage mĩhothi na kĩ? Na gĩcunjĩ. Atĩa atĩa? Gũikio nĩ nda, rĩagwo irio mĩhothi na gĩcunjĩ. Atĩa atĩa? Eh! Wanatafuta. Ĩrĩa noru nĩ mũndũ wĩna kanyamũ gake kega kangĩhatuĩka handled. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno yombirwo rĩ, Ngai nĩ oĩ na alikuwa anajua atĩ andũ a mũthemba ũcio nĩ magakorwo kĩ? O thĩ ĩno. Nĩ magakorwo thĩ ĩno. Marĩagĩre kĩ? Marĩagĩre kiugo gĩake na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Na ndirarikana he hĩndĩ njĩrĩgĩte kũrehe kaũndũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, na mũndũ ũmwe mũhonoku mũno akĩnjũria atĩrĩrĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Simon rĩ, tondũ nĩ ũkĩnegenirie ũũ rĩ, kawendaga atungatĩri mathiĩ nakĩ? Kawendaga maikare nyũmba ihana atĩa? Ngĩmwĩra niĩ I don't have a problem with that, tondũ andũ acio, by the way, ũngĩthiĩ kũmarĩria hingo ciothe they are very defensive. Ndiũĩ kana nĩ rwandiru nao. Very defensive. Ngiuga atĩrĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndirĩ na mathĩna na ndirĩ na thĩna na kĩrĩa ũngĩtwarithia, ona ũngĩtwarithia ndege. I don't have a problem. Ona ũngĩikara ũikare nyũmba ĩ igũrũ, ĩ igũrũ, ĩcurĩtio handũ othe makonaga. I don't have a problem. The only problem I have is kuoya kiugo kĩa Ngai wenderie andũ ũmatĩkagĩre advantage nakĩo. That's the only problem. Nwanyita? Atĩ ũrĩa ũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai wagĩtua nĩ biacara, ti njĩra ya gũteithia andũ makona muoyo. Aca. Aca. No nĩ biacara. Na gũtirĩ mũndũ ũtarona. Ĩĩ, nĩ Atĩ biacara. kĩ? Nĩ biacara. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ matũraga mendagĩrio na ciatigire anga kwendio rĩu, andũ menderio, makenderio tĩri, makenderio ngacibũ, makenderio nĩkĩ makenderio Maguta. maguta, makenderio maĩ. Na mahiga. Mahiga nĩ mendeirio. Ihato makĩenderio. Menderio, makenderio nginya mĩrĩngĩti. Wanyita? Mũrĩngĩti atĩ wehumbĩra ngoma ndangĩka atĩa? Ndangĩkuona. Wona iũndũ cia mũthe, that is taking advantage. Nwanyita? Yes. Ya andũ arĩa mangĩkorwo nĩ ngarimbũ. You're getting it? That's the only problem ya andũ arĩa nĩ kũrĩ andũ mahunjagia na kĩhoto na ũma, meho na mekuo. No thĩinĩ witũ nĩ gũtonyete andũ angĩ. In fact, tareke ngwĩre, ona ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, ũhingũre ibuku rĩa Petero. Hingũra Petero, I think the second Peter. Ta hingũra hau second Peter. Na hau ndanagũthomera na ngũtũra ngũthomagĩra hau nĩgetha second Peter, second Peter, I think it is there. Peter wa kerĩ. Peter ĩkoragwo nako. Peter ĩkoragwo gatagatĩ ga kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio. Ũkĩmetha hau nĩ ũkũmĩona. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgĩtuĩka atĩ wĩra waku nĩ ũheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ. Eh? Ũhenagia andũ matikanyue ndawa, thiĩ mũmũrute thibitarĩ ũke ndĩmũhoere. Wana ũcio, andũ acio nĩo Ngai ararega ũhoro wao. Ĩĩ, Ngai acio nĩo ararega ũhoro wao. Peter nĩ nĩ ibuku rĩrĩa rĩerũ rĩtagwo The New Testament. Yes. Second Peter is there. Nĩ tũmabuku tũngĩ ũtahotaga gũtuona oro ũguo. Ĩĩ, tondũ rĩu ndũrĩ ndathiĩ. Ndũrakona? Hena gũkũ. Githĩ ndikũrakona? Gakoro. Kena kũu. Ndũrakona? Kende kathe ndĩgethe. Ndũngĩgethera kũguũrĩrio nĩ we nawe. Ĩĩ, gaka kĩrĩ thutha mbere ya kũguũrĩrio, mbere ya Johana. Tiguo. Ĩĩ, ehe. Second Peter. Ta thoma 2 1 nginya 3. Nĩ igĩrĩ. Chapter 2. 1 2 3. No rĩrĩ, nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene, o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu. Hau nĩho nyendaga tu andũ manyite. Ĩĩ. Atĩ no rĩrĩ, nĩ kwagĩaga anabii a mathara mahinda marĩa marĩ ma tene. Ĩĩ. Ehe, akongerera akauga atĩa? O ta ũrĩa gũkagĩa na arutani O ta a mathara ũrĩa thĩinĩ wanyu. gũkagĩa arutani a mathara. From ona ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ĩĩ. Jeremia nĩ arĩtie ũhoro wa false prophets. Yes. Jeremia we mwene. Ĩĩ. Na Jeremia nĩ mahinda ma tene. Peter nĩ the New Testament. Wanyita? Ĩĩ. Kristo arĩkĩtie gũka. Yes. Jeremia nĩ Kristo atekĩte atĩa? Atarĩ mũcia? Atarĩ mũciare. Mũciare. Na nĩkĩo arauga nĩ kwagĩaga. Ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Kristo rĩ, no gũkagĩa andũ a mathara. Na andũ a mathara nĩ a? Andũ a mathara nĩ arĩa makwĩraga ndũkanyue ndawa. Ĩĩ. Mũndũ wa mathara nĩ mũndũ wa gũkwĩra thiĩ ũrute mũrwaru wanyu thibitarĩ. Mũndũ wa mathara nĩ mũndũ wa gũkwĩra thiĩ ũndehere kĩna nĩgetha njĩke ũna. Ĩĩ. Mũndũ wa mathara nĩ ũcio wa gũkwenderia maĩ, nĩ ũcio wa gũkwenderia ngacibũ atĩ anga ĩgagwĩkĩre atĩa. Ĩĩ. Nĩ ũcio wa gũkwenderia tĩri anga ũgagwĩke atĩa. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Mũndũ agathiĩ akarogota tĩri na arĩ muru, agoka agakwĩra tĩri ũcio ima naguo Amerika. Ĩĩ. Atĩ wakua tĩri ũcio, Ĩĩ. nĩ guarantee atĩ we nĩ ũgathiĩ kĩ? Nĩ ũgathiĩ Amerika. Nĩ ũgathiĩ Amerika. Ĩĩ. Twĩna mwanake witũ wĩrĩgĩte kũgũra tĩri ũcio. Ĩĩ. Ngai nĩamũteithĩtie mũno rĩu ekuĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No Amerika ndarĩ amĩona na kĩ? Na maitho. Ndarĩ amĩona na maitho. Ĩĩ. You are getting it? Ĩĩ. Rĩu acio nĩ ũtwaragia ũhoro wao na mekuona nĩ aingĩ na nĩ mambĩtie ciũngano ciao na nĩ mararĩa mĩhothi na kĩ? Na icunjĩ. Na icunjĩ. Ĩĩ. No nao nĩ marerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ. Ĩĩ. Tondũ andũ aya mokaga kũrĩ inyuĩ makenda mathome na mamenye na mohĩge ũhoro wa Ngai. Ĩĩ. Nĩgetha mũthia mũthia rĩ, njĩra yao ĩkamakinyia kĩ? Kwa Ngai. Harĩ ũcio wamombire. Ĩĩ. No we rĩu wĩ hau nĩ kũmakama. Ĩĩ. Nĩ kũmamirũki. Ĩĩ. Ũmatũirie keca, ũmatũirie nyamũ ici ciĩtagwo ngandũ, ciĩtagwo ndũ? Nyamũ ici cithiagwo gatagatĩ-inĩ. Irĩkũ? Services ici. Ma lunch hour. Lunch hour service, Ĩĩ. morning service. Yes. Ũmatũragia kũu. Ĩĩ. Na kũmarora. Ĩĩ. Na kũmeraga ndũngĩhudumiĩrwo tondũ we ndũkoretwo anga ũgĩkanga atĩa. Ĩĩ, ndũkĩte, nĩ ũtĩrĩte kanitha maita merĩ mweri ũyũ. Koguo rĩu ona ndũngĩrĩa gĩathĩ, Ĩĩ. na okorwo ti gĩathĩ, Ĩĩ. ndũngĩteithio thĩna ũyũ. Ĩĩ. Mũtungatĩri ndarenda gũkuona, ndarenda gũkwarĩria. Ĩĩ. Githĩ ndũkuona? Ĩĩ, nĩ ũkũ face disciplinary committee. Rĩu na githĩ ndũkuona? Ĩĩ. Rĩu na inyuĩ mũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nginya mĩoyo ĩrĩa mwanahĩtithia. Ĩĩ. Acio mwerire rĩngĩ mũndũ anyite mũgũnda wake endie, angeke atĩa? Wanyita? Ĩĩ. Rĩu acio mwanahĩtithia, mũrĩhanĩria, nĩ areka atĩa? Nĩ haroka. Ĩĩ. And let me tell you, katareke ngwĩre. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa ũiguaga atĩ calm. Ĩĩ. Nĩ inyuĩ araririkania Ĩĩ. atĩ ituĩro rĩanyu rĩticerere. In fact, ona ũngĩthoma hau rĩ, nĩ ũkũigua ituĩro rĩao. Ĩĩ. Ta thoma ũrĩkie, by the way, mũrake gĩtwatigĩria gatagatĩ. No rĩrĩ, nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene, o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu, arĩa makarehithie na wara morutani mahĩtanu na gũtũma andũ more, o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire, na megĩragĩrĩre ũhoro wa kũũra o narua. Andũ aingĩ nao nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mau, na maũndũ mao ma ũrathoni, nayo njĩra ĩrĩa ya icambithio nĩ ũndũ wao. Ningĩ tondũ wa Gũcumĩkĩra. gũcumĩkĩra indo, nĩ magetongagia harĩ inyuĩ. Makĩmũhenagia na ciugo cia ũhinga, na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo gwata o tene O tene. rĩtigondereire, Rĩtigondereire. Na kũũra kwao.